Ũria ndagĩtarĩ ũkĩreherwo nĩ Sensodyne. Sensodyne gives you long lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mwiroreri, reke tukugeithie umuthi, muthenya ungi mwega Mwathani aturathimite naguo nigetha tuhote gukorwo twi haha na nigetha tuhote gukorwo tukiaririria uhoro wegmaine na ithimi itiganite cia higo thiini wa laboratory. Ithimi ikoragwo i nyingi, no ni ukoraga ati gwi kundu gubatara guthie kwa mbica, ehe, x-rays, ultrasounds na icio. No muthenya umuthi ningi kuri ithimi ingi wiragwo atiriri, aca, ici tugucibatara wona akorwo cigubatarania thiini wa laboratory. Koguo hihi ta ringi mundu wina thina wa higo kana hihi ta ringi urabatara kuheo higo, aria roba njiraga metagwo recipient and the donor. Koguo hihi ta ringi ugithimirwo higo ri, gwakorwo ati ithimi ici cia higo ri cigubatara gwikirwo thiini wa laboratory. Icio nicio tukurora muthenya wa umuthi. Ni ni ngwenda unyumagarie na kiuria giaku thiini wa SMS ya 22488, ona ningi wahota undume thiini wa mitandao na mitandao kunduma urie ndagitari oro ndumwe na Instagram na Facebook guothe nigetha uhote gukorwo ugitufollow na gaku like, na ningi nginyagia thiini wa kindu gigwitwo Inoro TV oro naho ni ekuhota gutukinyira robo horo. Ndi kauru nie. Happy new 2 years. New 2 years. Kaundu kau nenda ukauga muno. Happy new 2 years. Ti mingi muno, ti mingi muno, ti mingi muno. But we are back to haha. Eni. Kana no kororo bahe uga promotion ni tumandaraka wira-ini we na ndurakihe uhoro. Tumathomo twikara tugithomaga, tuturaga rimwe, tugacoka mathomo-ini, tuthiaga uguo, wira itu ukoragwo uhana uguo. Eni, na wira rimwe kuingiha. But they nderirwo ni mundu ati scientists read every day. Every day. Tondu ni kuri na innovation kana kindu kirauma kieru every day. No mwaka ukimenye ndugagitwire thutha muno. Eni. Okay. Mwiroreri, Roba ni laboratory technologist and scientist akoragwo thiini wa thibitari wa KU and Referral Hospital kana Kutra niguo mauyugaga, na ni e hamwe na ithuĩ hwainĩ. Ndũgĩtũgeithie na ũgeithie mwiroreri tondu ndakwĩrĩga. Ndanjĩrĩga. Mwiroreri wa Inoro TV, ũria ndagĩtarĩ, ndamũgeithia mũno hwainĩ ũyũ. Nĩ gũcokia ngatho atĩ ona ndakorwo ndĩrerwo nĩ mĩaka ta ĩrĩ nĩtwacoka rĩngĩ. Maũndũ marĩa mangĩenda kũigua tũkĩmarehera ũrigitani kana ũthuthuria hakuhĩ nao nĩ ũndũ mwega, na twĩna kamweke kau ga gwĩka ũguo na tũracokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Ĩni. Good. Na hihi ta rĩngĩ nĩ nyendaga kũ inspire aciari na kũ motivate arutwo atĩ he mũndũ ũngĩenda gũthoma ta Roba atuĩke laboratory technologist, oro nawe no ũhote gwĩka guo, na nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũrio ciũria ta iria tũkũmũria. Number 1, Roba, mũtikoragwo mwĩ handũ limited, we no ũrute wĩra thĩinĩ wa laboratory na thĩinĩ wa mortuary nĩguo wanjĩrire. Ĩĩ. Na haha mortuary andũ mahetigagĩra kũigua kiugo kĩu, na nĩ wega kũmenya atĩ mortuary ciothe thibitarĩ-inĩ cikoragwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa department ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo na maũndũ ma mortuary na maũndũ ma laboratory mahana hamwe, tondũ nĩ ũkinyaga maũndũ-inĩ ma mortuary ũkona nĩ ũkwenda gwĩka postmortem, he kĩndũ kĩrenda gũthimwo gĩthimagĩrwo laboratory-inĩ. Ĩĩ. Haya, gĩkarutwo mũndũ ũcio mũkuũ, gĩkarehwo laboratory. Yes. Oro ĩrĩa ũgũthimĩra indo cia andũ me muoyo. Oyo. Tondũ ngwĩraga maita maingĩ kĩrĩa ndĩrathima kĩu nĩkĩo client wakwa. Rĩu niĩ ndina maũndũ maingĩ nĩ gũcokeria ndagĩtarĩ kĩũria kĩrĩa aroria. Akorwo kĩũria kĩrĩa ndagĩtarĩ aroria rĩ, aroria kĩũria kĩa mũndũ ũtarĩ ho rĩ, nĩ tũgũcokia, tondũ nakĩo he kĩũria gĩkũrĩtio nĩkĩo gĩatũma. He mũndũ ũririe mũndũ ũyũ witũ gwatuĩka aroirwo handũ aroneka tarĩ ngari ĩmũringĩte rĩ, nĩma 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 nĩ accident ĩramũragire, nĩ gũkĩrĩ ndagĩtarĩ ũgwĩka postmortem makĩrore kana mahĩndĩ nĩ maunĩkangu ũguo, kana hihi mũndũ ũyũ araikirio hau e mũkuũ. Wa kerĩ no wende kũmenya angĩkorwo nĩ ta ngari ĩragĩtwarana nĩ akĩgĩa na accident rĩ, nĩ kĩĩ kĩratũmire. Ona he point ũnjĩrire njega mũno tũgĩthiĩ rĩrĩ wardrobe-inĩ citũ. Thĩ gũkũ mwĩrwo ndingwĩraga we are all in one, torĩa ngwĩraga tarĩu gũkũ ũngĩũka ĩno thibitarĩ tiga ũguo ũramĩona TV nĩ nene nginya na nakũu ũguo nĩ ta referral. I know. Tũmwĩraga nĩ thibitarĩ ĩtarĩ marĩhi. Ĩĩ, nĩ ma. Na thibitarĩ hakuhĩ nake. Ĩ hakuhĩ nao. Ndĩkĩrĩ mũciĩ gwake. Ĩ mũciĩ na Ithe hakuhĩ to riko. kwĩrorera. No kwĩrorera. Exactly, na gũtũthikĩrĩria. Ĩni. So ũkũnjĩraga ũnjĩre point thaka mũno wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ nginya rĩmwe nĩ mũrehagĩrwo pathology. pathology pathological reasons cia gwĩka ũthuthuria laboratory-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Atĩ hihi ta rĩngĩ mũndũ aroirwo arekwo kĩũnũhu, ta rĩngĩ araikio rũĩ, no amũragi marenda kuga atĩrĩ arakuire kumana na drowning, na nĩ maheni, atĩ we wacoka wareherwo mahũri macio mũndũ ũcio ahurũkĩte rĩ, ũgĩthima ũgakora gũtirĩ maĩ ma mũndũ. Aragĩtuĩkire atĩ araikirio maĩ-inĩ e muoyo, tondũ akĩgeria kũng'ang'ana kuma rĩ, ndakĩhuhirie maĩ makĩingĩra, no rĩu ũrĩa mũndũ aroneka harĩa ararĩ kana agĩkinya kũragwo rĩ, arahuhagio rĩera rĩa kawaida. Rĩu maũndũ macio na mangĩ maingĩ, mũndũ ũnyuire ndawa, mine njohi ndawa, no tũgĩkinyaga handũ tũkauga rĩmwe na rĩmwe tũkinyagia handũ harĩ ho tũgakiuga nĩ tuona thakame-inĩ ya mũndũ kana mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ ũyũ kwĩna ndawa kana njohi, no tũtinakiuga nĩwe ũranyuaga, Nĩguo. tondũ no gũgĩkorwo nĩ gwĩkĩrĩrwo ĩ. Ĩni. Ngai, thank you, Roba. Nĩma. Nĩ tũrĩũka nĩgetha tũrore, no kũu kũngĩ nĩ tũkaremwo kũingĩra, tũgakinya laboratory ya KU O hau, Referral. o hau. No harĩa KU Referral haha hambĩtie kagĩti gaka kangĩ hau tũtikaingĩra. Tũkonanagĩrĩria ũguo. Hey, kau nĩ ndĩgetigĩrĩte. Ndiendaga ithako rĩa kagĩti kau. Nĩma. And especially mũndũ anate mũndũ wanyu rĩ, it becomes scary. Nĩ emotional. Nĩ emotional. Nĩguo, nĩguo. Very emotional. So Roba, higo noro rĩu 13th of March, oro rĩu mweri ũyũ, kũrarĩ World Kidney Day. Na kiumia gĩthiru nĩguo tũracerete nakuo kũrĩa Ruiru Plains View Hospital, tũreka ũhoro wa dialysis, tũrerwo ũhoro nginya wa higo, tũrerwo ũhoro wa maũndũ atĩ nginya marĩa nacaremagĩrwo hau rĩ, nĩkĩo tũgwĩtire ũmũthĩ rĩ, aratwĩra atĩ oyaga agatwara laboratory tondũ kũrĩ maũndũ mangĩhĩtana magĩka dialysis, nĩgetha mũmwĩre kana mũrwaru ũcio ena thĩna ũngĩ. Ena Na thĩna nĩkĩo ũngĩ. mũthĩ twagwĩta nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, higo rĩ, indo ciayo na maũndũ mayo rĩ, nĩ marĩkũ mathimagĩrwo thĩinĩ wa laboratory? Nĩ ũndũ mwega, na nĩgetha rĩmwe tũkũhota kũmenya kĩrĩa tũrarĩrĩria rĩ, na kĩmonimoni higo rĩ, ĩgĩtagwo kidney, na nĩ ũiguaga mũndũ auga ũhoro wa kidney function test. Ndakiuga na gĩthũngũ kĩu nĩgetha tuge nĩ tũrageria gũthathaũra ũruti wa wĩra wa higo mwĩrĩ-inĩ, nĩkĩo kiugo kĩu function. No mũhaka mũndũ ũcio akorwo akĩmenya higo rĩ ĩkĩrĩ mawĩra marĩkũ mwĩrĩ-inĩ, nĩgetha menye nĩkĩ ĩtareka rĩ, to mũhaka ngorwo ngĩkĩmenya nĩkĩ Function cia ĩkaga higo nĩ irĩkũ? Na ĩkaga atĩa. Hihi ĩngĩkorwo ĩragwo ĩkue mũrigo wa kiro 10 mũthenya rĩ, ĩkue 5 rĩ, nĩ kũremwo yaremwo ĩ, kana ona 5 nĩ sawa. So no mũhaka mũndũ anyite ũhoro wa higo. Higo, na nĩ njũĩ wanarehe mandagĩtarĩ marĩ ho metagwo nephrologist, nĩo moĩ maũndũ ma higo biũ, gũtirĩ kĩndũ atangĩkwĩra Ta rĩ. Professor wĩho ĩtagwo Ngũgĩ rĩ, akorwo nĩ ũrona mũndũ passionate na raini yake. Nĩguo. Mungai, Professor Mungai. Mungai. Yes, no nĩ amuona. agũkwĩra, nĩ agũkwĩra higo nĩgetha cũcũ ũrĩa wĩ harĩa gĩcagi anyite rĩ, nĩ gĩcungi gĩa thakame. Tũtakwĩkĩra maũndũ maingĩ mũno, twambe tũnyite nĩkĩ Gĩcungi gĩa thakame. Nĩ gĩcungi gĩa thakame. Aha, higo. Mũndũ acoke anjũrie kĩũria atĩrĩrĩ, ĩragĩcungwo nĩkĩ kekũgwĩta handũ thĩ? Ĩracungwo nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ mũno. Gĩtũmi kĩa mbere rĩ, rĩrĩa twarĩa kĩrĩa twarĩa rĩ, kana twanyua ndawa rĩ, indo nyingĩ nĩ ithiaga thakame-inĩ ihana ta ciĩ Residue. toxic, ta No tũciĩte ta residue. thumu. He indo irigagia harĩa mũico-inĩ, ona irio iria ũrĩaga nĩ ciumaga kĩndũ cia thĩo gĩtagĩrĩire gũkorwo mwĩrĩ-inĩ ũcio. Ikĩingĩra ndiuma thumu, no kĩrĩa gĩatigwo rĩ, nĩ ta woete kĩndũ ta iembe, mbegũ na makoro ndũrarĩa. Kĩrĩa gĩthĩ nĩkĩo ũrenda, ndirakiuga icio nĩ thumu, so thĩ ndũgĩteaga nĩu ngoro I mean, mwĩrĩ-inĩ rĩ, igũteo nĩ ndũĩ, nĩkĩo thakame ĩyo ĩrahĩtũkĩra, tondũ indo icio ciothe irĩ thakame-inĩ icungwo. Oho rĩ, gĩcungi gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩa kĩrekagĩrĩria na kĩrĩa gĩtekaga atĩa? Gĩtarekagĩrĩria. Kĩrekagĩrĩria, tondũ he kĩndũ ũrahitaji gũkorwo nakĩo mwĩrĩ-inĩ kĩ level fulani. So nĩ gĩcungi kĩ wĩra mũingĩ mũno, tondũ kiugaga nĩ ciakinya ikĩro ici, ikũrũkia, gĩtindaga ũguo. Higo ĩyo tũraria ũhoro wayo rĩ, nĩ kũrĩ indo ĩrutaga cia gũteithia mwĩrĩ. Ta rĩu higo nĩ ĩrutaga indo ciĩtagwo hormones, na ĩmwe nĩ ĩthondekaga thakame, hormone ĩyo. Higo ĩyo ũrauga ũhoro wayo rĩ, no ĩteithagĩrĩria ũhoro wa mahĩndĩ, nĩ tondũ kũrĩ mineral ĩrigagĩrĩria ciume, na nĩ kũrĩ mineral tũcumbĩ ĩteithagĩrĩria harĩ ũthondeki wa mahĩndĩ maku. Wanaigua ũhoro wa kĩndũ ta vitamin D, nĩ ĩteithagia. Ona waigua ũkĩrwo ũhoro wa riũa, higo ĩyo harĩ wĩra ĩrutaga wa gũ-convert vitamin D ĩyo ĩtuĩke kĩndũ kĩrakũguna, tugaga active form, kĩndũ kĩraguna mwĩrĩ. Na igua maũndũ macio mothe twauga, nĩ tugire nĩ gĩcungi gĩa thakame. Higo ĩyo Wambui rĩrĩa ĩracunga thakame rĩ, nĩ ĩmenyagĩrĩra ndũgate maĩ, mwĩrĩ ndũgate maĩ maingĩ thuruke, tondũ rĩrĩa higo ya cunga rĩ na yarekereria maĩ rĩ, thondekaga kĩndũ gĩtagwo mathugumo. Nĩ ĩmenyagĩrĩra mũno mathugumo-inĩ macio ndĩkagĩte maĩ maingĩ, na mwĩrĩ nĩ ũrenda kĩ? Nĩ maĩ. Maĩ. Ningĩ ĩngĩigua mwĩrĩ ũcio wĩna maĩ maingĩ rĩ, ĩhingũrĩre ningĩ handũ hangĩ mau maume maingĩ. Wĩra ũcio wa higo nĩ mũingĩ mũno. Rĩu nĩkĩo nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrorwo function, wĩra wayo, na nĩgetha ĩtuĩke nĩ ĩrarorwo wĩra wayo rĩ, ĩrarorwo one nĩ mũtaaramu ta ũcio twauga wa higo. Na mũtaaramu ũcio wa higo, kĩndũ kĩrĩa akwenda nĩ kũmenya nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Ũguo agwĩka atĩa? Auge nĩ ngũtũma ithimi cia laboratory ithimwo. Nĩ kĩĩ kĩu arenda gĩthimwo? Arenda gũthimwo kĩndũ kĩrĩa kĩũĩyo mwĩrĩ waku ũtarĩ na thĩna handũ na higo rĩ, kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkinyĩte kĩwango gĩkĩ. Kĩngĩkĩra, kĩakĩra hanini, Higo eũrie nĩĩranegena. Kaĩ higo ĩnogire kana nĩ Yes, kĩ? nĩ ĩraria. Ĩĩ, nĩ ĩraria, nĩ ĩrauga, nĩgetha nake acoke harĩa aikare thĩ athuthurie higo ĩyo, one thĩna ũrĩkũ. Nĩ gĩcungi kĩu ndĩrauga, tondũ ĩ tũcungi tũingĩ mũno nĩtuo tũgĩtũrĩkangire ĩ, kana nĩkĩ nĩ kũrĩ kũndũ indo ikĩenda gũcungwo kũgĩire cumbĩ ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo ũcio wagĩire gũtigwo na ũngĩ kuma rĩ, nĩ ũnyitanire mũno wathondeka tũmahiga kũu, gĩcungi gĩtirakinyĩrĩrwo nĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũcunga. Maũndũ maingĩ mũno. Na higo noyo, na nĩ wega kũnyita, noyo ĩmĩkaga sure mwĩrĩ waku blood pressure, pressure yaku nĩyo ĩramĩregulate. Nona maũndũ marĩa mothe ĩnamo. Nĩ ndona Now rĩu wĩra. tũkĩũria atĩrĩrĩ, ĩngĩkĩrwara rĩ, tondũ ndĩngĩkĩrwara ĩrane nĩ tũrware mwena wa pressure tu, thĩ arwara yothe. Tarora mũndũ ũcio ena mathĩna maigana. Nĩ maingĩ. Mũndũ ũcio ũkorwo nginya na thĩna wa gũthondeka thakame, na makĩria mũno ici twĩtaga red blood cells, nĩ agũkorwo na thĩna. Mũndũ ũcio nĩ agũkorwo nginya na mathĩna ma mahĩndĩ nĩ ũndũ wa indo ta vitamin D na calcium. Agũkorwo na maũndũ maingĩ mabutĩte mabuatanĩte. Angĩkorwo harĩ indo iria tugire thumu ciagĩrĩire kumĩra through higo rĩ, itiakĩrega gũcungwo nĩ cia, I mean, kuma itirakĩra gĩcungi-inĩ, ciatigwo na kũu mwĩrĩ ũcio waku. Rĩu kĩrĩa ũreka rĩ, nĩ thumu ũrathiĩ ũkĩaccumulataga mwĩrĩ-inĩ na maĩ taguo. Ũkaiguaga mũndũ gwatuĩka he arwarire ĩ, ona athiaga kũrutwanga maĩ magũrũ, ũkaigua gwatuĩka na mũndũ ũcio nĩ mũrore higo. Ũguo kĩndũ kĩu gĩtagwo higo kĩu tũraririkanaga last week nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩmenyererwo mũno. Na njĩra Na nene. nĩkĩo twĩraga andũ, angĩkorwo nĩ ũĩ kĩrĩa kĩngĩmĩthũkia na nĩ wĩragwo, ndirakĩenda gũkiuga, ndigakĩrwo ndĩ champion wa mwena ũyũ kana ũyũ, kĩndũ kĩu werwo nĩ ndagĩtarĩ ti kĩega, nĩ gĩthũkagia higo, tafadhali Uga tu tigana nĩ nakĩo. gacohi. Gwĩtigĩra. Ĩĩ, nĩko nĩko nĩko. Gacohi. Ĩĩ. Professor Angĩkorwo nĩ Mũigai werwo ũhoro wako rĩ, na werwo higo ici ciaku ihana ũũ rĩ, nĩ igũthũka rĩ, tigana nako, tondũ kĩũga kĩu onakorwo tũkĩhetwo nĩ Ngai cikĩrĩ igĩrĩ na no ũrutwo heo, hatikĩrĩ bata wa gũthiĩ na mbere na gũthũkangio na kĩu heirwo kĩa mũndũ ũraigĩte gĩake wega. Ĩĩ. Mbere no twĩrĩga gũthiĩ thibitarĩ wa Santa Mo mwena wa Keno, na ndakũra last week tũrarĩ thibitarĩ wa Plainsview kũrĩa Plainsview, mwena wa Ruiru. Na twathiĩ Santa Mo rĩ, one of the anesthetists, ũguo kĩu kĩu gĩtagwĩtĩkaga kĩa ndagĩtarĩ ũcio wa kũgonia Wa andũ. kũgonia mũndũ nĩgetha athĩnjwo. Agĩtwĩra atĩ onagonia mũndũ, kĩĩga kĩmwe kĩrĩa gĩtakomaga Nĩ kĩu. nĩ higo, atĩ higo citikomaga ona ũngĩgonio ũgonerio kũ, atĩ ndagĩtarĩ angĩenda kũmenya nĩ ũhurũkire watũtiga thĩ wetwo Nĩkĩo kĩu. mũtigairĩ, angĩrora higo nĩ citiraruta wĩra, then we nĩ ũthire. No atĩ ona angĩkũgonia atĩa, higo no citigagwo bado cigĩ function, na nĩcio cimateithagia kũmonita mũrwaru nginya agonetio. Nĩ ma. Ndĩrauga haiya. Na rĩu higo ĩyo, ona ndagĩtarĩ ũcio nĩ angĩrathire mbere yaku ĩrĩ atĩ ndũngĩgonio ũtahĩtũkĩire laboratory, na ithimi cia mbere ithimagwo nĩ cia higo. Ndũngĩingĩra ingĩkorwo higo ithimi icio ti njega. Nĩ njũru. Ĩĩ. Wow. Nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, na nĩ ngwenda tũrie ciũria nawe, tũkũria ciũria nawe, tondũ ta rĩngĩ we no ũkorwo nĩ ũikarĩte na mũrwaru wa higo hakuhĩ nawe, ona kana we mwene wanakorwo na thĩna wa higo, kana kĩũria wendaga kũmenya kĩgĩmainie na higo, na mũno makĩria ithimi cia laboratory cia higo ici nĩcio tũrarora na Robert Hwaini kuma kũrĩa ũguo thibitarĩ-inĩ wa kũrĩa ũguo mwena wa KU Referral. Na koguo 22488 nĩyo official namba itũ. Ndũgathiĩ haraya. Nĩ Nä twacokereria na tå gä cokereria nä ngatho må no makä nä tondå wa gå thiä na mbere na gå twä rorera athikä rä ria itå nä mangenagia må no. Na ä no ndä recirä ria nä kanda tondå ndaheaga rä twa rä ake thimå yake 072 karä na 69 akanjä ra tårie Robert rä rä kana mä cuba ä tatå ya ä yo rä aragweta tondå ndikå gweta nä kå magathä rä ria rä ya njohi rä nä gå thå kia higo kweri. Tukiuga agire kumenya tutinathima tugire njohi tondu tutiũ nginya higo yake hana atia. Riu wahota kumwira itatu ndiri undu gwika na maita maingi andu mendaga guthima njohi na kurio ati ndinginyua itatu ri ndiri undu njiguaga, no higo ti kurio iriagwo, aca. Higo ni njohi iyo yenyewe ihitukagira kuo, riu angikorwo ndingihotana na ithatu ndungimenya. Ĩĩ. Okay, haya roba hihi ta rĩngĩ tũgĩcokereria kahinda-inĩ gaka na ĩkorwo mwĩroreri nĩ hĩndĩ wacokereria na ithuĩ kana nĩ hĩndĩ wanyitana na ithuĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ithimi cia laboratory harĩ ũhoro wĩgĩmainie na higo. No ririkane last week nĩ kũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ World Kidney Day mweri 13 March ĩrĩa tũrarorire, nĩ ũkũririkana tũrarorire ũhoro wa dialysis, naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩho tũratwarithia na mbere nĩgetha ũhote gũthoma gĩthomo kĩrikĩirie. Ningĩ no twamũkĩre thimũ yaku 0706 525252 0706 525252 nigetha ukorwo wi hamwe na ithuĩ ũgĩtũria kĩũria gĩaku live. So Roba, nĩ twacokereria kidney function test. Yes. Nĩyo weka he kaũndũ wa gwĩta tũgĩthiĩ na mbere na ndeyũria nĩ ndauga nĩ ngũkũria kana njũrĩrie mwĩroreri witũ mahiga ma higo rĩ, nigetha ta rĩu for example Professor Mungai ũmũrorere kana kwĩna mahiga higo-inĩ rĩ, no ũmonere mathugumo-inĩ, no ũmonere laboratory-inĩ? Kĩndũ kĩrĩa mũno laboratory-inĩ ũkuona ti ihiga rĩo rĩenyewe. Rĩrĩa tũrathima mathugumo nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo crystals. Crystals nĩ ta tũcumbĩ iria mwĩtaga creatinine. Creatinine rĩu ĩyo nĩ part ya thumu ĩrĩa twaragia ũhoro wayo, no rĩu ũhoro wa tũhiga nĩ tũ crystals tũnyamũ tũnini mũno, no twanyitana tũthiĩ tũkĩnyitanaga ga crystal kau rĩ gagathondeka kanyamũ kahana ta gacumbĩ, kau nĩko karĩnyita gatuĩke kahiga. Creatinine rĩ nĩ indo iria tugire twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora mwena-inĩ wa higo. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo urea, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo creatinine, na nĩ tũroraga indo ciĩtagwo electrolytes. Icio korwo no ũririkane mathomo maku ma chemistry rĩ, ingĩ wonaga ikĩandĩkwo ikandĩkwo ka plus handũ na minus rĩ, nĩ indo icio. Na wĩra wa indo ici harĩa twambĩrĩirie na kuga ũrĩa higo ĩkaga rĩ, ciũkagĩra ho ciothe, nĩ cirĩ wĩra. Na nĩ ikoragwo na ciagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ta electrolytes, nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo balance. Na nĩ tũĩ balance ĩno yonekaga haha. Ũguo rĩrĩa ndĩrathiĩ gũthima rĩ, akorwo ndagĩtarĩ nĩ arakorwo na kĩũria kĩa electrolytes rĩ, wĩra wakwa nĩ mũhũthũ. Nĩ ndagĩtarĩ ndĩrera kana nĩ harĩa irĩ rĩ ciĩ balance, ciĩ normal. Nĩgetha ingĩkorwo itarĩ normal rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo kĩrehete. Ũhoro wa ĩyo ndagweta creatinine na urea rĩ, ici nĩ indo iria tugire ciumaga harĩ ta kuma mĩrĩre-inĩ. Rĩrĩa warĩa kĩndũ rĩ, mũico-inĩ harĩa kĩrĩa kĩrĩtigara tondũ gĩtingĩrĩo nĩ mwĩrĩ gĩothe rĩ, nĩ kĩagĩrĩire kuma. Hĩndĩ ĩyo gĩkiuma nĩ kanini mũno, so tũtigũgeta thumu. No kĩngĩthiĩ na mbere na gũikara mwĩrĩ-inĩ rĩ, nĩ gĩtuonagia angĩkorwo higo ndĩnahota kũruta rĩ, nĩ kũmaanisha he handũ tũcungi-inĩ tũrĩa hena kĩ? Hena gathĩna karĩ ho. Ĩĩ. Rĩu ciaikara mũno mwĩrĩ-inĩ rĩ, icio nĩcio ikũrwaria mwĩrĩ kana higo yenyewe, tondũ yagĩrĩire gũkorwo ikĩhĩtũka. Na ngwĩrire ona ikĩhĩtũka nĩ iroragwo, he kĩndũ tangĩhĩtĩkĩra kũhĩtũkia na kũrĩ kĩndũ ĩtangĩkĩhĩtũkia hĩtũkie gĩothe, tondũ indo icio nocio itũmaga higo ĩmenye ũrĩa maĩ magũthiĩ matikaume maingĩ, ndĩgakĩrekererie mothe, ndĩgagĩtigie maingĩ. Nĩ kawĩra kanene mũno gũtinda ĩkĩrora ũguo. Na kĩrĩa gĩtũmaga tũmĩrore kĩu tũrauga function nĩ tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya kũrora higo ĩyo. Nĩ gũkĩrĩ tondũ nĩ kũhũrwo mbica na tũmahiga tũtũ tuoneka, tondũ tuonekaga rĩu nĩ indo ta mbica. No njĩra ĩrĩa ĩngĩ ĩtigaire ya kũrora higo ĩyo yaku no ĩrĩa tugaga nawe no tũthimire. Na higo rĩ ingĩgĩthima kĩ? Ingĩthima kĩndũ kĩrĩa ĩrutaga, akorwo nĩ ĩthondekaga kĩndũ, na ndakorwo nĩ ĩthondekaga ta hormone, na no thime kĩndũ kĩrĩa yagĩrĩire kũruta kana gũtigia, nyone kĩ level ĩrĩkũ. Ũguo ũthimi wa higo ũmwe no tũwĩte indirect. Indirect. Nĩ wĩra wayo tũrathima. Tũrathima, tũrenda kũmenya mũndũ oria kĩũria wa mbũi ekuo. Ũngĩamwĩra atĩrĩrĩ ũroria thaa cigana 6 mathaa ta maya ũguo Mathinacera. ĩĩ ũcio ũngĩ agakwĩra ũngĩenda kũmenya Wambui kana arĩ kuo rĩ hingũrĩra Inooro TV Yes. ũrore kana nĩ ũkũmuona ũria ndagĩtarĩ. Nĩguo. Ũguo ũngĩmwaga ũrie ndagĩtarĩ ndarĩ kĩ Nĩguo. ndarĩ wĩra. Rĩu nona tũrahĩtũkĩra njĩra ndaihu. Higo nĩ yagĩrĩire make sure nĩ yaruta urea ĩyo na creatinine. Yeah. No twathima urea na creatinine thakame-inĩ rĩ ĩ igũrũ ũguo higo ĩna thĩna tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta kĩ indo icio cierĩ. Aha. Thĩinĩ wa cukuru Yes. chemistry and my biology, my favorite subjects, nĩ twathomithagio rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ specimens, ũhoro wĩgiĩ samples, ũhoro wĩgiĩ kĩndũ yani ũngĩagũire specimen, Yeah. Mrs Kamau ũgũtinda nja kwanja karũgiri kangĩ karĩ na harĩa ha babu njũru yarĩ njũru mũno Ĩikare na hau ũguo. ũkĩenjera mũtaro na hau nĩgetha ĩtware maĩ Eh. akorwo he punishment twathoire high school nĩyo and then agĩtũthomithia ũhoro wa specimen hĩ tarĩngĩ ageragia gũtwĩra ũhoro wa rĩrĩ indo iria tingĩ tarĩngĩ muoyaga nĩgetha mũthime nacio laboratory. Nĩguo, nĩguo. Ngũrie atĩrĩrĩ Roba, thĩinĩ wa ithimi cia higo ĩ nĩ no tuge hihi tarĩngĩ samples kana specimens iria woyaga no ngũrie atĩrĩrĩ nĩ irĩkũ na hihi tarĩngĩ nũmĩrĩrie oro ngĩcokagĩria kũmwe nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũgĩaga na ithimi cia higo mũgũthima thakame-inĩ na nĩ kũgĩaga na ingĩ hihi tarĩngĩ iria mũtwĩraga mũgũthima mathugumo-inĩ na kũringanaga na kĩ nĩ specimen ĩrĩkũ ũgũbatara ya gũthima kĩhigo fulani kĩu ndagĩtarĩ akũririe kĩũria kĩa higo. Gũkũringana na ndagĩtarĩ kĩrĩa ararora no gũcokia kĩũria kĩu wega nĩ atĩ nĩ tũthimaga thakame na mathugumo indo icio cierĩ. Nginya higo no ĩrorwo kĩrĩa-inĩ thakame-inĩ? Higo nĩ ĩkũrorwo thakame-inĩ Thakame-inĩ, no okay. kĩrĩa kĩratũma ndore higo thakame-inĩ rĩ ndĩramĩrora nĩ gũkorwo kaũndũ kau twauga indirect tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũmenya tũkĩtũmĩra njĩra ĩno ĩngĩ ya gũthiũrũrũka mũno rĩ nĩ tũrenda kũmenya kana higo nĩ ĩrahota kũruta thakame-inĩ nĩ ĩracunga thakame nĩ ĩrahota gũcunga thakame wega kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo urea kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo creatinine no ĩhote gũcunga ĩngĩkorwo ndĩkũhota gũcunga kana nĩkũhota gũcunga rĩ tũrĩmenyera kũ thakame-inĩ. Yes. Tondũ urea na creatinine kaĩ ciĩkũ ciĩ thakame-inĩ. Nĩguo. Rĩu kĩrĩa kĩratũma thime higo thakame-inĩ rĩ nĩ indo iria yagĩrĩire gũkorwo nĩyo ĩracugurikĩra ta icio tũugaga urea ndathima ndona nĩ ciĩ igũrũ thakame-inĩ rĩ ngakĩũria kaĩ higo ĩkũ no nĩguo kĩ wĩra wayo ũguo nĩ tuuga nĩ tũgũthima thakame na nĩ tũgũthima kĩ mathugumo. Wa gatatũ ũrĩa ũtarĩ common mũno rĩ higo nĩ ĩrwaraga mĩrimũ ĩngĩ ĩyo yenyewe. Yes. Tiga icungi-inĩ higo nayo nĩ ĩgĩaga nginya cancer. Higo nĩ ĩgĩaga mathĩna mangĩ thĩinĩ wayo tondũ nayo no nyama. Yes. Nĩ hakinyaga handũ onayo ĩkoywo kanyama. Aha. Na bado nĩ rũhonge rwa laboratory rũthimaga. Twanauga nawe ũhoro wa ũthimi wa tũnyama section ĩtagwo histopathology. Histo ũkaigua rĩtwa rĩu histo Iha. nĩ kanyama. Oh, histopathology. Nona twagĩcokia pathology rĩngĩ. Ah, histo nĩ kanyama. Ĩĩ hau waigua histo ũkamenya he kanyama koirwo handũ. Okay. Rĩu nĩ koyagwo gagathi gagathimwo tondũ nĩ twauga nginya higo yenyewe rĩ Yes. to icungi tu Yes. no ĩkorwo nginya ĩna thĩna ũngĩ mĩkũrĩre-inĩ gaka nĩ gagũtwĩra higo nĩ ĩkorwo nginya kĩndũ ta cancer ũguo higo ta kĩũga kĩngĩ no ĩthimwo ũrĩa indo ithimagwo kĩ laboratory-inĩ kĩrĩa kĩratũma tũhutie mathugumo rĩ tũrahutia mathugumo tondũ tugire wĩra wa higo nĩ gũthondeka mathugumo na mathugumo nĩ tũmoĩ ithuĩ mũndũ atarĩ mũrwaru rĩ magĩrĩire gũkorwo na kĩ na kĩ. Nĩguo. Ũguo ndingĩingĩra mathugumo-inĩ nyone kĩndũ gĩtagĩrĩire gũkorwo mathugumo-inĩ macio nĩ ngwĩyũria nĩkĩ gĩkĩkire kĩahĩtũka. Ingĩcoka mathugumo-inĩ macio thime ngona he kĩndũ ona kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ mathugumo-inĩ macio na gĩtirĩ ho rĩ ngamenya kĩndũ kĩu gĩtinakĩra kĩ higo-inĩ. Ũguo ithimi iria tũtũmagĩra cia higo tũrathima higo directly toguo tũrauga kuoya kanyama na nĩ tũrenda gũtũmĩra njĩra ĩngĩ ya indo iria kana wĩra ũrĩa higo ĩrutaga. Nĩkĩo wonaga test icio nyingĩ ciĩtagwo function test. Ona ini ũgĩthima ini nĩ ũthimaga ini na function test wĩra ũrĩa ĩrutaga. Ũguo mũndũ no mũhaka ambe amenye ĩrutaga wĩra ũrĩkũ nĩgetha ũcoke wĩyũrie nĩ yaruta na nĩ yaruta kĩhinyio na ĩngĩkorwo ĩtararuta rĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩkĩte ĩngĩkorwo ĩkĩruta ĩtararuta kĩhinyio rĩ he handũ gakwamĩte. Hena gakwa. Na rĩu test ici tondũ nĩ cigĩthiaga na mbere na gwĩkwo rĩ nĩcio itũmaga ndagĩtarĩ ũcio tũreta nephrologist agakinya handũ akauga rĩu mũndũ ũyũ nĩ agũthiĩ gũthambio thakame. Andũ matinyitaga dialysis ti gũthambia higo. Tondũ andũ meciragia nĩ higo. Nĩ thakame. Nĩ gũthambia thakame. Ũguo macini ĩrĩa ĩthambagia thakame rĩ, korwo no twĩcirie rĩ, nĩ ta higo. No ĩkĩrĩ macini. Nĩgetha tondũ higo nĩ ĩroneka nĩ ikinyire handũ, yaremwo nĩ wĩra ũcio wa gũthambia rĩ, nĩkĩo macini yoka. Na no mũhaka cikorwo cihatĩkĩtwo nĩ wĩra cierĩ. Nĩguo. That's another maybe question. Nĩgetha tũkorwo atĩ nĩ hĩndĩ tũkwambĩrĩria dialysis, kana nĩ ĩmwe ĩhatĩkirwo ĩno ĩngĩ yamĩteithie, kana no mũhaka cikorwo nĩ cierĩ ihatĩkirwo? Mwĩrĩ waku ndũhotaga gũkwĩra through function test, ndũrakwĩra nĩ ĩrĩkũ. Mwĩrĩ waku wagĩrĩire kũmenya akorwo urea yagĩrĩire gũkorwo haha, yagĩrĩire gũkorwo haha. Ti handũ ũgũthiĩ kuga ndĩrona tarĩ kidney ĩmwe ĩtararuta wĩra ũcio, tondũ ciagĩrĩire kũruta wĩra. Koka, I make sure urea ĩyo ndĩkinyĩte hau, nĩ yumĩte. So hatirĩ ũhoro wa kuga kana nĩ ĩmwe, tondũ kĩrĩa gĩtũmire higo ĩyo yaku tuge nĩ ĩmwe, ĩyo ĩmwe ĩkorwo na gathĩna rĩ, kĩrĩ o mwĩrĩ-inĩ ũcio. Baroso na nä romba ngũrũmĩrĩrie na kĩũria, ngũria atĩrĩrĩ, well, kwĩ hĩndĩ gũkinyaga mũthenya ũcio mũru, na nĩ tũhoyagĩra arwaru aitũ mĩthenya ĩno mĩũru ndĩkanamũkore. By the way, nĩ tũhoyagĩra arwaru aitũ, na kana nĩ tũhoyagĩra eroreri aitũ, nĩ tũmũhoyagĩra mũno Ngai amũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. So tũgakora atĩrĩrĩ, nĩ mwera mũrwaru atĩrĩrĩ, nĩ ũgũbatara rĩu transplant, na nĩ higo ya mwena ũyũ ĩgũbatarania. Mũmenyaga atĩa? Rĩu kĩrĩa kĩratũma ndagĩtarĩ akinye handũ ta hau rĩ, acio tugire nephrologist rĩ, nĩũĩ harĩ test ingĩ agĩkire itarĩ o mũhaka ikorwo ci cia lab, scan na kila kĩndũ, na nĩ maramenya nĩ kĩĩ kĩrathumbũra higo. Na wanjĩre rũhonge Na ma rwĩtagwo, ehe. Rwa radiology kana imaging. Ukona handũ handĩkwo radiology kana imaging, nĩo makũruta wĩra ũcio. Kũu nĩkuo gũthiĩ gwĩkwo CT scan, MRI. Rĩu o mararora ũrĩa ĩhana, na no akĩone nĩ ĩno ĩkũrĩte, ĩna wĩimbo handũ. No ũririkane tũgĩthiĩ gũthima, ithimi citũ itirĩtwĩra nĩyo, igũtwĩra higo, na nĩkĩo ĩretwo kidney function test. Test function yayo, onakorwo ĩno nĩyo ndwaru, ĩno ĩngĩ ti ndwaru rĩ, ĩramaanisha onayo nĩ ĩraremwo nĩ wĩra. No kĩrĩa gĩtũmaga tũrauga ĩyo ĩmwe kũruta kana gwĩkĩra rĩ, ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ gũkorwo mwĩrĩ wa mũndũ no ũhote gũikara nakĩ Na higo ĩmwe. Na nĩkĩo Ngai atũheire, ngwĩciria nĩ onete kaũndũ kau wega, agatũhe ici cigana igĩrĩ. Angĩkorwo ici igĩrĩ nĩ ira function wega rĩ, ĩyo ĩmwe noyo ĩheo mũndũ ĩmwe na ĩrute wĩra wega. Okay. So tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, wona twarĩkia kwamũkĩra matemo ma mohoro, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndakora kĩũria gĩaku kũgerera thĩinĩ wa messages mĩthemba yothe kana njĩra-inĩ ciothe oro ũndũ ũmwe. Na ningĩ hita rĩngĩ technical team itũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũratwamũkĩra wega, ndĩmũmenyithie twĩna complaints nyingĩ mũno makĩria cia gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ kũndũ maratwĩra atĩ Inoro TV matiratũnyita na njĩra ĩgwĩte. Nawe mũroreri witũ, ũkirĩrĩrie oro hau, tũgũkũrorera oro rĩu. Na wamenya gũkũ ũheanaga complain ĩrorĩtwo na njĩra ĩgwĩte, koguo weterere oro ũguo, nĩ tũgũgũthondekera mĩtambo. Nĩ tũracokereria oro rĩu wona twarĩkia gũthomerwo matemo ma mohoro. Ndũgathiĩ haraya. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ: bamĩrĩ ya Nduta ũrĩa ũtuĩrĩirwo gũitwo Vietnam gũtabania mahoya Mũrang'a. Arigitani kũrũrũngana Nairobi magĩtetia thirikari. Over the decades, this relationship has evolved, driven by mutual respect, common aspirations, and a shared vision. The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. President Ruto kũnyita mũthamaki wa bũrũri wa Netherlands ũgeni gũkũ Nairobi, na Ndĩndĩ Nyoro kuga matiĩrĩga kwaranĩria na President Ruto. Nĩ twacokereria, na tũgĩcokereria twĩna ciũria iria twĩna cio thĩinĩ wa SMS, na nĩ ngenaga nĩ tondũ waku gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũũria kĩũria haha ũguo. Ta rĩu rĩ, Roba rĩ, Nä å ranegenerwo atä nä å ikarä te å tegå ka. Mere rĩu nĩtũgũka biũ. Ĩĩ, Ĩĩ. seriũ? Ĩĩ. Ongagai. Rĩu ndetwo ngwĩtĩka nĩ ihenya mũno. Na ta maka rĩmwe no menya tũramwĩroreria atĩ nĩ mwagaga makaga gwĩtĩkia. Nĩma, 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 Matũrĩ nĩ- namba ciothe nĩma. cia maragĩtarĩ mũkĩrĩ nacio thimũ-inĩ, but me wĩra. Ĩĩ, nĩ. Sawa, so tũroria atĩrĩrĩ, Roba, urea ikiwa 4.48 iko sawa? Ĩyo ĩ sawa. Iko sawa. Ĩyo, within Hena the kĩũria range. kĩngĩ nguoya specific ciaku cia laboratory nĩgetha ici ingĩ ũtwĩre rĩrĩa ũkuoneka. Ĩĩ, nĩ. Hai Wambo, niulizie daktari, of late nimekuwa nikiguzana na tio, sorry. Haya, hai Wambo na daktari, is a +1 protein in urine dangerous? Ehe. It is not dangerous, but nĩ gũkũmata nĩ kĩa investigatagwo, tondũ protein ciagĩrĩire gũkorwo ciĩ urine-inĩ, no no igua nĩ uga nĩ ka +1. Rĩu nĩ kĩndũ agũkwenda thiĩ na mbere na kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ kĩonekane nĩkĩ, tondũ ndĩagĩrĩire gũkorwo, yes. Nake mũthuri ũngĩ ũgatũria atĩrĩrĩ, hi Wambo, ndĩna kĩũria, ngoretwo ngĩthuguma mathugumo diluted mũno na ngacoka thĩinĩ wa mbegũ ciakwa cia ũciari, like thĩinĩ wa mũhuko wa mbegũ ciakwa kana mbegũ-inĩ ciake, akauga nĩ araigua ruo. What is the problem? Nĩ hinya gũcokia direct hau, tondũ hau nĩ akwenda kuonekana na nginya specialist metagwo urologist. Ĩĩ, nĩwona nĩ anyitithania maũndũ merĩ ma mathugumo na kĩu twĩtaga urology. No ho nĩtũkwenda tũmenye akiuga mathugumo dilute aramaanisha atĩa. Ĩĩ. Haya, ta rĩu rĩ, nĩgetha kamũira tũcokerie atĩ symptom cia kidney nĩ ambia kũrega kũruta wĩra, tondũ nĩ watũthomithia wega mũno harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, no he tũkerwo atĩrĩ, tũgatũmĩrwo result cia mũndũ: sodium 139.0, potassium 3.66, chloride 98.67, urea 4.48, creatinine 72.3. Please, hizo ndizo results zangu. Niko sawa? Na ako sawa na nĩ normal. They are within the normal ranges. Na ndĩ na ma hau athimĩirwo korwo harĩ kĩndũ kĩahĩtanĩte kidogo nĩ angĩerirwo, tondũ ndũngĩtĩkĩra ũthime mũndũ aume kũu na maumĩrĩra mena kĩũria. Maita maingĩ andũ nĩ makwenda kũmenyaga ũguo, to gũthimwo tu, nĩ gũthimwo waneo maumĩrĩra maku rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndagĩtarĩ angĩreka ũinũke mũciĩ wĩna maumĩrĩra matarĩ sawa. Okay. Ngatho mũno makĩria, na nĩ tũrathiĩ haya mathiaga kwĩna thĩna wa mĩtambo, nĩ tũrona icio ciothe, na nĩ tũracirora nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo. Haya, hena ke mũndũ ũngĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ, Robert, tũtanariganĩrwo tondũ mathaa mateng'eraga haha ta Nĩma, kĩ. nĩma, nĩma. Symptoms kana ndariri cia higo nĩ ĩrambĩrĩria kũgwa kana kwaga kũruta wĩra nĩ irĩkũ? Rĩu symptoms nĩ mwena ũrĩa tugaga nĩ mwena ũrĩa ndagĩtarĩ aragũthikĩrĩria, tondũ nĩ inyitanĩte. Kũrĩ mũndũ ũkũigua nginya akiuga nĩ aiguaga e mũnogu. Aingĩ mambagĩrĩria ũguo, makanegena mũno, mũndũ akauga ngoragwo nogete mũno. Nĩ kũrĩa nginya ũiguaga makiuga gũtahĩka, kũrĩ marauga nĩ kũrĩo nĩ kĩongo, nĩ gũturwo nĩ nda mwena fulani. Ciothe symptoms icio tugaga atĩrĩrĩ, to mũhaka ikorwo nĩ cia higo, no inyitane na ingĩ, na nĩkĩo symptoms ciothe itwaragĩrwo ndagĩtarĩ nĩgetha atũmane laboratory eherie kĩũria kĩu kana nĩ higo. No gũtirĩ ĩrĩa ũngĩra mũndũ nĩ weno yake, ta ũrĩa tugaga tũgĩthoma ithuothe nĩ tũĩ kĩndũ gĩtagwo lack of appetite, kwaga appetite nĩ mĩrimũ yothe, gũtirĩ ũrĩ wagĩa atĩ appetite nyingĩ. Rĩu ũkera mũndũ ndũngĩnjĩra ũhoro wa kwaga kwenda kũrĩa uge nĩ mũrimũ kana nĩ wa mũrimũ fulani, no ciũkaga na njĩra ta ĩyo. Na nĩ mũndũ ũkwenda wa investigatwo further angĩkorwo nĩ tacio. Wambo, gũthuguma mathugumo ma yellow nĩ thĩna wa higo? Mathugumo ma yellow, tondũ nĩ agweta rangi rĩ, gũthiĩ kahinda rĩ, kanene kana kanini rĩ, rangi wa kĩndũ kĩu rĩ wĩragwo nginya kĩrĩa tũrarĩa. Ta rĩu kũrĩ ndawa ũngĩrora ikorwo na karangi kau kahana kau ka yellow, ta ndawa ici ciĩtagwo Flagyl. Kũrĩ imwe na cina karangi kau. Karangi kau gathiaga direct, no mũhaka ũrĩa karuta nĩkĩ karangi kau garakuonia he kĩndũ higo ĩrutire. Twaririe ũhoro wa higo gwĩka atĩa, kũmenya kĩrĩa ĩrĩruta ndawa yarĩkia wĩra. Rĩu nĩ ũgũkona kũu, rĩu nĩ gũkũmata arauga kĩrĩa kĩhana atĩa, ĩrũ ĩhana atĩa, tondũ nĩ gũkĩrĩ nake mũndũ ndakĩnyuaga maĩ, aikarire wega, agĩthiĩ kahinda agakwĩra macio nĩ maerũ. Tugaga nĩ me concentrated, nĩ gũkorwo arona rangi ũcio, tondũ ĩkoragwo mathugumo akorwo nĩ ũrathiĩ kahinda o wega rĩ, nĩ light amber, kĩu nyamũ ĩrĩa twĩtaga amber, no harĩa andũ mataranyita nĩ ta yellow diluted kidogo. Ũguo ti kĩndũ kĩngĩkorwo atĩ kĩramwĩra kwĩna alarm ataheanĩte maũndũ mangĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya ĩni. Aha. Haya, na he andũ aingĩ mũno makĩria maratwĩra atĩ nĩ marathiĩ na mbere na kwĩrorera, na ta rĩu he mũndũ ũngĩ ũratũria atĩrĩrĩ, sasa Wambo, nilienda na nikaambiwa kwamba creatinine zangu ziko juu. Hiyo ni kusema nini? Wambui nĩ tugaga nawe ũhoro wa information ũrĩa ĩheanagwo, tondũ rĩu kĩũria kĩu waigua atũria rĩ, nĩ kĩũria ũngĩremwo nĩ kũmũcokeria direct, tondũ ndũramenya information ĩrĩa ĩ hau mbere. No creatinine twauga ĩ igũrũ, ta rĩu ndoĩ nĩ cigana, so iko juu nĩ cigana. Kwĩ kĩndũ twĩtaga borderline. Angĩkorwo tũheanĩte iria igũrũ mũno, tuge twaheana ĩrĩa igũrũ 130 rĩ, nĩwe no ũkorwo nĩ 132, na 132 ĩyo ndĩgũkĩmũmakia, na no gũkorwo nĩ ma kũrĩ andũ makinyĩtie nginya 1000 arĩa mena thĩna wa higo. So kiugo kuga ĩ igũrũ rĩ, ũtarĩ na figure ĩyo rĩ, no ũtarĩ na information ĩngĩ, tondũ yangĩkorwo ũyũ nĩ mũrwaru wa higo, mũrwaru wa higo ũrauga ndathire ngĩthondekwo ngĩrwo ĩ igũrũ, na mũndũ wĩna thĩna wa higo nĩ tũra expect ĩkorwo igũrũ, no nayo rĩ nĩ igũrũ wa kĩ? Ĩĩ, ndĩagĩrĩire gũkorwo igũrũ, no nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, arauga igũrũ wa figure ĩrĩkũ. Ĩni. Ũngĩ nake agatwĩra kuna mtu niliona akikojoa damu, kuna shida ya figo hapo mahali ama inaweza ambiana dalili? Inaweza ambiana, yes. No maita maingĩ thakame rĩ, thakame ĩrĩa ũrathuguma rĩ, tondũ ta angĩoywo mathugumo make nĩ gũthimwo rĩ, na nĩ kuonekana rĩ, hena maũndũ maingĩ mũno mangĩrehe thakame mathugumo-inĩ. Nginya no ũkorwo kwĩna injury, no ũkorwo nginya wĩna nginya kĩndũ kĩngĩkorwo gwĩ cancer ĩkũrĩte njĩra-inĩ yaku ya mathugumo, na nĩ ũraura, na mũndũ ũcio nĩ akwenda agacoka tukauga no twende nginya kũmenya nĩ mũndũ mũrũme nĩ mũtumia, tondũ mathugumo gũkorwo, I mean, thakame gũkorwo mathugumo-inĩ rĩ, hena ciũria nyingĩ mũno ũreyũria, tondũ ndĩagĩrĩire gũkorwo. No rĩu rĩrĩa akorwo nĩ mũtumia rĩ, akĩrĩ kahinda-inĩ gake ka mweri rĩ, ĩngĩgĩkorwo kuo rĩ, tũtingĩhota kũmenya nĩ ĩrĩkũ. Ĩĩ. Okay. Yes. Haya, No na he mũndũ ndĩagĩrĩire. ũratwĩra atĩrĩrĩ, we athimirwo December, na athimwo rĩ, akĩkorwo atĩ higo ciake nĩ njega, no ningĩ mathugumo make matũraga mahana turungi. Thĩna nĩ kĩ? Turungi ĩyo arauga rĩ, nĩyo rangi kũrĩ ũmĩtire yerũ othe marathiũrũrũka hau. No angĩkorwo nĩ athimirwo akĩrwo higo ciake nĩ njega rĩ, hatirĩ kĩndũ twĩtaga cause for alarm, ndagĩrĩire gũkorwo akĩmaka. Rangi maita maingĩ, rangi wa kahinda kwetha kanene kana kanini, nĩ ndacokera rĩngĩ kuga nginya indo tũrĩaga. Ta rĩu Wambui, no ngũhe test ũgũthiĩ wĩke kana experiment, ũthiĩ ũrĩe indo ciĩna karangi kanyitu ta beetroots, ũrore ũrĩa kahinda gakũhana. Nĩ hena likelihood rangi ũyũ nĩ ũgũkorwo kĩ kahinda-inĩ, no gũtirĩ handũ ũrauga nĩ ũru, tondũ nĩ rangi ũtanatũmĩka mwĩrĩ-inĩ, part ya rangi ĩtanatũmĩka mwĩrĩ-inĩ yauma. Na maita maingĩ nĩkĩo ndĩrauga kũrĩ kũndũ kũngĩ ĩgĩkorwo ĩgĩkwĩra kũrĩ kaũndũ garekĩka, ona andũ matirĩ manyita. Ta rĩu ona kũrĩ hihi ũkũria kana ũrĩũria nginya mĩnungo. Ta ũngĩnyua ndawa ĩno, Nĩguo ngwendete gũkũria atĩrĩrĩ, ndawa ĩno ĩtagwo Amoxil, ũngĩnyua ĩnungaga kũ? Ya, rĩmwe nĩ ũkoraga rĩrĩ, like twathi kahinda, maybe you're under medication kana nĩ hĩndĩ ũraheirwo ndawa, koguo nĩ ũrathiĩ na mbere na kũnyua ndawa cia ndagĩtarĩ, ũgakora wathiĩ kahinda kanini kana wathuguma, ũgakora mathugumo maku maranunga ndawa. Nĩ thĩna kana nĩ kĩa wega? Aha. Niĩ ona ndingiuga atĩrĩrĩ, njagĩrĩire gũkorwo ngĩkena. Gĩtũmi nĩ kĩ? Part ĩrĩa ya ndawa ĩranunga rĩ, ti ĩrĩa ĩgũtũmagĩrwo mwĩrĩ-inĩ. Ndawa ĩgĩthondekwo nĩ ĩheagwo kĩndũ gĩtagwo carrier, ta ngari ya kũmĩtindĩka ĩkinye harĩa ĩrakinya. Yakinya harĩa ĩrakinya rĩ, ngari ĩyo ĩmĩtwaraga hau rĩ, ndĩtũmagĩrwo ta ndawa, nĩ yumaga na ĩkuma thuruke kĩndũ ta kĩu ta higo. Rĩu akorwo ĩyo ĩriuma yumire nginya na mũnungo wa ndawa ĩrĩa rĩ, nĩ kuga higo nĩ ĩrutire kĩ? Nĩguo, Nĩ wĩra ĩrutire wayo. Wĩra wayo, tondũ wĩ mũnyu ndawa wamĩigua ĩkĩnunga kĩ mathugumo-inĩ, ti atĩ nĩ ndawa ĩranunga na ndũkũnyuĩte. Ĩni. Aya, twĩna Miguel Ndung'u na ona nginya mũndũ ũgwĩtwo John Praise wa Werũ, acio othe makanjĩra me mĩtambo-inĩ, na nginyagia hena kĩũria tũrorio haha ũguo tũkorio atĩrĩrĩ, sasa na mtu akikawia sana bila kupass urine, is it a sign of kidney problem? Mama Lona wa kuma kũrũgwo mwena wa Molo. Ririkana kidney yaku ithondekaga mathugumo kũringana na kĩrĩa ũmĩhete. Ũngĩkorwo kuma kĩroko ndũrĩ ũracemania na maĩ handũ rĩ, gũtirĩ kĩndũ ũranyua rĩ, ĩgũgĩthondeka maĩ, I mean, ĩgũgĩthondeka mathugumo ĩrutĩte maĩ kũ? Kĩndũ kĩrĩa ĩgwĩka kĩnene mũno, tũmaĩ tũrĩa tũnini ũnyuĩrĩire irio-inĩ kana cai-inĩ, ndĩgũtũrekia, tondũ nĩ tũrendekana kĩ mwĩrĩ-inĩ. So kĩndũ kĩrĩa mũndũ agĩrĩire kwamba kwĩyũria, ona maĩ nĩ ũkũnyuĩte, tondũ ĩgĩthondekaga mathugumo kuma kũ? Part ĩrĩa nene ya mathugumo maku rĩu nĩ maĩ. Ũguo ũngĩkorwo ndũramĩhe maĩ ma gũthondeka mathugumo rĩ, ũcoke uge nĩ ũraikara mũno tugaga mathugumo wa mbũire Kenya, ngĩkwĩre ũrĩa ũthondeketwo bladder yaku, thũngĩ ĩngĩiyũra ndũngĩremwo nĩ gũthiĩ kahi, no ũrĩthiĩ, na nĩkĩo ũkagĩra nginya ũtukũ kĩroto-inĩ, ũgokĩra ũgathiĩ kĩ. Nĩguo. Gũthuguma. So ũcio ũrauga ndarathiĩ gũthuguma maita maingĩ rĩ, ti kwenda, tiwe ugĩte ndagũthiĩ, gũtirĩ mathugumo ũrathondeka, nĩ eyũrie ona maĩ nĩ akĩnyuire. Ĩni. Na hihi ta rĩngĩ tũgĩtigana kuma harĩa ũguo mwena wa laboratory, nĩ njũĩ nĩ yaneka ithimi nyingĩ mũno. Mũno. Ũgakora atĩ nĩ ũracokeria ndagĩtarĩ kĩũria kũmwĩra atĩrĩrĩ, higo ĩno nĩ ĩgũbatara dialysis, ĩno nĩ ĩgũbatara transplant, ĩno nĩ ĩgũbatara kĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ wonete ũkona ũngĩtũkania rĩ kũmamenyerera rĩ no matũteithie kũmenyerera higo citũ iria citũmaga tũkorwo nginya na maharambĩ rĩmwe tũgĩethera andũ aitũ nĩgetha mathiĩ magacenjio? Wambui, tiga mĩrimũ ĩrĩa tũkiugaga tũtikĩũĩ kũrĩa yumĩte, na nĩ ngwĩraga maita maingĩ thibitarĩ kana ũrigitani nĩ ũrĩ mĩrimũ ĩtagwo unknown origin, tiga ĩyo rĩ, ĩngĩ tũrereherera rĩ ta ya higo rĩ, nĩ tũkwenda tũrore, na ũngĩrarorire thimũ ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩroragia, "Are your kidney working?" Yes, ayo it's okay. Nĩ ũthiĩ ũthimwo ũrore kana iraruta kĩ wĩra. Wĩra. Ndũgacihe thumu na thumu, ndiĩtigagĩra kuga, na mũndũ auga nĩ kũhũra rĩ, no mũhaka tuge njohi nĩ ũĩyo. Njohi. Ĩĩ, Tũtigane ũngĩkĩria nayo. ikĩro iria itoĩ nĩ irĩkũ rĩ, nĩ igũthũkia na indo nyingĩ, tondũ wĩra wa higo nĩ tugire nĩ kũruta kĩ? Nĩ kũruta Thumu gĩko ũcio. mwĩrĩ-inĩ. Gĩko kĩu kĩrauma kĩ gĩũkire mwĩrĩ, kiumire mwĩrĩ-inĩ, kĩaingĩra thakame-inĩ, kĩahĩtũkĩra higo-inĩ. Rĩu rĩ, kũrĩa wathiĩ kũrĩa Kutra kana KU referral rĩ, ũthiĩ ũtũhoere rũtha kũrĩa laboratory, ũmere atĩrĩ nĩtũkwenda gũka kũu Rũtha nĩ nĩgetha ngũhoya. tuone ũthuthuria wa maũndũ matiganĩte. Nĩ And ma. also ciũria ici nyingĩ twĩ nacio rĩ, no tũkene hĩndĩ ĩngĩ rombo ũkĩonekana nĩgetha tũhote Tũcokie. gũcicokia. Nĩ ma. Wathiĩ KU referral ũgeithanie. Asante. Na kũrĩa kũragĩthũkĩte nĩ mũrathondekire? Ah, biũ. Mũrathondekire rĩu nĩ kwega Ah, kumelainika kila pahali. kabisa. Kila pahali. Good. Tũrehagĩra complain mũno. Na nĩ wega gũcirehe. Biũ, tũrehagĩra thikĩrĩria itũ mathiĩ handũ makora kaũndũ gatarathiĩ wega. Riboti tũkoragwo twĩ nayo biũ, na nĩ tũkenaga nĩ tondũ twĩ haha kũmũtungatĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwĩroreri, niĩ ndigatiga gũkũinĩra na gũkwĩra atĩ nĩ kĩrathimo kĩnene, nĩ ũtonga. Gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ na mbeca wĩrwo atĩ ici nĩcio mũigana wa kũgũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ kĩrathimo kĩrĩa ngwĩraga priceless, wĩ nakĩo ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye, God bless you. Twamũkĩre mohoro.